Rĩendekithia rĩa kũgiria wendia wa cuma hũthĩku kana spare parts cia ngari nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũthonjerwo gĩtumũra warĩ mwarĩ gũkĩrĩkana waya gũcũngĩrĩria gũtharara kwa rũhonge rũrũ. Kũhinga cuma nĩ kũrehe thĩna wa security, tondũ tene ngari nĩ ciaiyagwo na igatemangwo, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ngari ciatuĩkire nĩ irarehwo cia mũtumba, spare part, gũtemangwo kwa ngari na kũiywo gwĩthira. Angĩkorwo customers aitũ matirĩ marakinyĩra thirikari kũmera kĩrĩa tũmendagĩria nĩ kĩũru, kana magathiĩ kwĩra thirikari indo ici twendagia ithuĩ ti njega kũrĩ ithuĩ, na no tũrona magĩũka. Tũkaranĩria na endia matiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩa marakararia uge wa atĩ ũkinyanĩru wa indo ici nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo gatithio. No customer rĩrĩa mamenyire atĩ cũkũ ĩno yakwa ĩhana ota ĩraigwa kambuni rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga moke gũkũ na makaga gũthiĩ kũgũra ĩrĩa njerũ ĩna raithi gũkĩra ĩno itũ, tondũ njerũ wamĩgũra harĩa ũrĩgũtha irima hanini ũguo nĩ kũhũra ĩhũraga, tondũ ĩthondeketwo na indo hũthũ. Cuma ĩno wamĩkĩra nĩ ĩthiaga mĩaka mĩingĩ nginya ũkendia ngari, no wagũra cuma njerũ ĩthiaga mĩeri 2, customer agoka akĩnegenaga gũkũ akauga kaba gũcoka kũrĩ cuma ngũrũ. Koguo no tũrie mũthamaki wa bũrũri, ithuĩ nĩ atũhutia mũno, no ende kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ. Onao arĩa makoragwo makĩgũra indo ici nĩ mateteire ikinya rĩao, makĩheana gĩtũmi gĩa gũcagũra ũhũthĩri wa cuma ici handũ ha iria njerũ. Matige kuga indo ngũrũ itigoke, tondũ ciaga gũka rĩ, na niĩ ndihota kũgũra kwa Nditi Ndũmbi rĩ, tondũ nderwo kwa Nditi Ndũmbi ndĩraigua atĩ ngũthiĩ kũu njĩrwo nĩ gĩkũrehwo kĩnyamũ kĩu, gĩacoka gĩcoke kĩnine thikũ ta 3. Quality ya indo ici ngũrũ nĩ njega mũno ta maita 5 ma ici njerũ, nĩ gũkorwo ici njerũ nginya itirĩ guarantee. No wĩkĩre kĩndũ thaa ici, ũgĩkinya ũgĩthiĩ wiki 2 kana thikũ 3 ũkore kĩndũ kĩu nĩ gĩathũka, tondũ nginya nĩ kĩhũthũ, material yo nyene nĩ hũthũ na nĩ gĩakunĩka raithi mũno. Onayo mĩeke ya mawĩra ĩgatanywo gũkundera korwo ũndũ ũyũ wakinyanĩrio. Wĩra ũyũ witũ ũrahũnia andũ 5,465,000 directly na indirectly nĩ ũrahũnia andũ 4 million. Arĩa tũraruta nao wĩra rĩ, nĩ andũ nĩ investors matarĩ aitherũ, tondũ nĩ andũ moete nginya maroni bengi, nĩ andũ mena marori mamwe manene mũno na marare service maroni. Kerĩ, twĩna ciana tũrathomithia macukuru o ta andũ arĩa angĩ. Na twagathĩki na endia maikarĩte manyitĩrĩire mara na ngundi. Hawa watu wa spares wanauza second hand spares. Sisi wamama wa hoteli tunakula wao juu, hata wao wakienda, sisi pia tumeenda nyumbani na tuko na watoto, tutawapatia nini? Tondũ anake nĩ arakaru na anake ti akenu, koguo tũtirĩ akenu, tũtirĩ akenu na tũtirĩ akenu. Imwe cia indo iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩgirio nĩ hamwe na taĩri cia ngari, brake pads, kĩmbo cia mburĩki na kĩraci, spark plug gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Nĩ mendekithia marĩa mathiĩte na mbere na gũthonjerwo nĩ arĩa othe mahũthagĩra na makĩendia icunguruma cia ngari iria ngũrũ. Ũmũthĩ ũyũ makiuga atĩ korwo mendekithia maya makinyanĩrio, gũtirĩ ũndũ tanganja no magũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka ona makĩria wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Grogon gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.